Koguo tafadhali Shiro ũrĩa Shiro ũrĩa ũrarũgamĩrĩra tribute ya aciari. Okay, one, two. Nĩ mũciari witũ rĩu tũmũhũrĩre rũhĩ rwega agĩũka. Breaking news saa hii, saa hii ndio tumeanza nini ibada, si ndio? Saa hii, saa hii. Haya. Praise God. Amen. Ngũthoma tribute ya baba na mami wa Mũirũrĩ na njĩtagwo Shiro. Our hearts are broken and words feel so inadequate to express the pain of losing you, our dear son. From the moment you came into our lives, you brought us immeasurable joy, love, and pride. Your laughter filled our home, your kindness touched so many, and your dreams were full of hope and promise. It is difficult to imagine life without you, but we hold on to the precious memories, the love you gave, the lessons you taught us, and the lessons you taught us. You were a gift, a blessing beyond measure, and though you are no longer physically with us, your spirit will forever remain in our hearts. Though gone too soon, you will never be forgotten. We will love and cherish you always. Rest in peace, our precious son. Thank you. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ kwĩyũmĩrĩria. Rĩu tũgũthiĩ ihenya ihenya. Twĩna tribute from sisters. No ndĩhoe othe moke haha. Sisters to Freddy. Angĩkorwo nĩ wamenya wĩ sister ya Freddy ũkai haha. Wangũi, Ngũi, Wangũi nĩ ũrĩkũ? Nĩwe? Wangũi? Thank you. Nĩ Wangũi ũyũ kana? Thank you. Ũka mbere yao nĩgetha. Thank you, karai ũguo. Mwathani agocwo. Amen. Praise God. Amen. Nĩ niĩ njĩtagwo Wangũi. Ici nĩ sisters ciakwa tondũ Mũirũrĩ nĩ brother yakwa na nĩ niĩ ngũmathomera tribute. To my dearest brother, my heart still broke every time I think of you. Yet it's so with the honor of having known you, have known such a wonderful soul. You are more than just a sibling. You are my protector, my confidant, and one of my best friends. If myself consistently remember the joyful time, I laugh, I laughter, we and laughter we share, the secret we whisper, and the adventure that define our childhood. You, you had, out, sorry, you had a way of bringing light in every room that brightness hasn't faded, even if you are no longer with us. You taught me how to be strong, how to love in the face of adversity, and the cheer every moment. Though the journey on this earth ends too soon, the impact you made on our life is eternal. Rest in peace, our brother. God bless you. Thank you very much. Tũrahũrĩra rũhĩ ona nĩ kwĩyũmĩrĩria. He mũndũ ũratwĩrire twĩ macakaya-inĩ atĩ mũrĩo na cama nĩ ciguanagĩrwo tondũ nĩ igayanagwo. No ruo rũtiĩkaga atĩa? Rũtiguanagĩrwo, ĩtiguo? Ingĩtemwo haha njigue ruo, ndingĩra rũa nĩ ndatemwo njiguithia ruo, ĩtiguo? No ingĩona gakiri thiĩ kũrĩa gachoma na no ndĩmwĩre ũka tũrĩanĩre. Koguo rĩrĩa tũrona mũndũ ena ruo rwa ngoro tũkamwĩtĩkĩria kĩrĩa tũbatiĩ no kũmũmĩrĩria. Ndũng'ũ, nake Ndũng'ũ oke haha tũthomere tribute as a brother. Kuja, kuja hapa. Praise the Lord. Amen. On behalf of brothers, nini guthoma tribute. Njĩtagwo Isaac Ndung'u, brother ya Freddy, and we have our younger bro here, Samuel. Na nĩngũthoma. Our dear brother, now that you are gone, you are no longer here to share that bond we had together, a bond of love and care. Yet, somehow something tells us you are watching over us. We miss you. We miss you very much, and our tears we cannot hide. Yet within our heart, we feel you are always by our side. Ever since you have gone away, life will never the same. Forever in our hearts. Rest in peace, our precious brother. Thank you. Thank you. Tumahurire ruhi rwega, tumahurire ruhi rwega. Thank you very much. Riu ngwiciria mwena ucio hatirĩ tribute ĩngĩ tũtigĩtie, icio nocio tribute iria ndĩrahetwo, hatangĩkorwo hena ĩngĩ nĩ kũneo tũtananeo. Rĩu na gĩtĩo kĩu mũnjĩtĩkĩrie, tũcoke mwena rĩu ũyũ ũngĩ, rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩu, na mũtungata witũ acoka mwena ũyũ, nĩ ngwenda mũno ũgathikĩrĩria acio me thutha waku, kana maũndũ marĩa marario na gũkũ nĩ mareka atĩa, nĩ marathikĩrĩria. No kamũiria tũthiĩte hau, nĩ ngũragia ũhoro wa administration. Thank you, dad. Na tondũ twĩna administration gũkũ na twĩna anene acio, ngwĩciria nĩo magũtũrĩkĩria, tondũ rĩu mũnene wakwa akĩaria rĩ, tũbatiĩ o kũrĩkia, kana atĩa mheshimiwa wa kũrĩa Thubukia? Twĩna presenters me gũkũ, twĩna atangathi me gũkũ, angĩ mena TV ciao na radio ciao, na angĩ tũiguaga radio iria twakorire cikĩmemerekia. Angĩkorwo wĩ mũmemerekia ũtongoretio nĩ Joseph Njenga, njamba itũ, tafadhali tũke haha, na aya angĩ othe ona inyuĩ mũke haha nginya sahi sahi, ona we no inyuĩ mũke haha nĩgetha o mũgeithanie tu na mũndũ auge rĩtwa rĩake na kũrĩa arutaga na andĩkĩtwo nũ. Karibu sana, Joseph Njenga. Thank you, MC. Rora mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa sahi sahi. Oh. Thank you, MC. Agedia mwĩhoko tũmũkumie Yesu Kristo, ũnene wa Yesu. Roka na njĩra Maria. Thank you. Mũtungatĩri, ndakena mũno tondũ nĩ waina nyĩmbo igĩrĩ njega ciahutia ona ni ngoro yakwa, na nĩ ngwenda tũgĩbunja kamĩtĩ tondũ tũkũmĩbunjĩra burudani ũke ũmũthĩ, ũke ndũgatĩre. Na ndagatĩrage aruta. Na nĩ nguona namba yaku nĩgetha tũgawĩkĩria tũposta kũrĩa tũrathiĩ, na ithuĩ tũtiregaga gũka kanitha, nĩ tũthiaga kanitha rĩmwe na rĩmwe, no rĩu tũngĩrara kwarwo kũroka rũcinĩ no thĩna, tondũ ona hakĩinwo harĩa mbere ona mũndacĩra itũ ndũkũmenya kũrĩa tũraire. Rĩu koguo ndũgatũtuĩre. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo kuria njamba ya rũrĩ, thank you, nĩ wĩkaga wega nĩ kũnyitĩra aini na atangathi, na nĩtũgũtĩĩte mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Rũa nĩ mũrata wakwa mũno makĩria, nĩ rutaga wĩra mũtambo-inĩ wa Coro FM mwega mĩũru cia ndagĩka thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2, Monday to Friday, mũthenya wa Juma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Njĩtagwo Joseph Njenga. Tumuhure ruhi rwega, tuhure Joseph Njenga ruhi rwega. Aya, ukai ihenya ihenya, ukai ihenya ihenya, tafadhali. Ndio uria mugwibanga, mutige kamera ihenya ihenya. Na mheshimiwa, ndaigua ni unyitagirira atangathi na memerekia, mheshimiwa Moses Kuria tunyitagirira ma MC, no riu kuma umuthi gitoero ona ithuĩ nĩ agũtũnyitĩrĩra tondũ ĩroka na nĩ atũkora. Ndauga atĩrĩrĩ, gitoero Njenga auga mheshimiwa Moses Kuria nĩ anyitagĩrĩra atangathi na memerekia, koguo ona ma MC amanyitĩre ĩ tondũ nĩ oka rĩ, no agwĩka atĩa. Karibu sana. Thank you so much. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ah, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, ndĩ mũmemerekia wa gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa ũguo Facebook, TikTok, YouTube, ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media. Na rĩrĩa ũhoro ũyũ wahanĩkire, nĩ tũrakorirwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo tũkĩmemerekia ũhoro ũyũ, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na family ya Rũa. Niĩ ndĩmũhengere pole sana. Aingĩ aitũ haha mahota kwaga gũkorwo, mũtirona nĩo maratũtwara kũrĩa ũguo, so amwe mahota kwaga gũkorwo magĩũka haha, no gĩkundi gĩkĩ gĩothe gĩtagwo Gĩkũyũ Online Media, arĩa makũhota nĩ magũka nĩgetha magĩkorwo makĩheana pole ciao kũrĩ Rũa na family yanyu. Poleni sana, Ngai e hamwe na inyuĩ. Thank you. Koguo we nĩ warũmarũgamĩrĩra acio angĩ othe. Haya, thank you very much. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haya, ũka. Ũyũ ndangĩaga. Ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ona nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie. Thank you, Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo ũrĩa warĩ cũkũra ya Nairobi. Wĩra wakwa nĩ kũina na kũheana ndeto njarie na iria itakario na iria mwĩ na iria mũtakamenya. Thank you mũno. Thank you. Sahi sahi ucio niwe twitagwo uguo. Haya twina mumemerekia ungi riu uyu matukumwitira uka tu. Umari. Mundu wothe wina ngima angiuka ni uyu ni ahuna. Mũhunjia na kanitha na arĩa angĩ mokĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Mike Rũa. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njoera guoko gwaku angĩkorwo nĩ ũranyona. Ĩ ũcio mũriganĩtie hi-fi. Ndũkarekie guoko gwake kwa igũrũ ũguo. Kũinaine ũguo. Kũinaine ũguo mwĩre tiga kũigua heho. Aya matiroya njenge njenga na na, na muheshimiwa. Mheshimiwa. Ĩĩ. Aya nona nũkoete wega ũguo. Kũu kũngĩ gũtareka ũndũ mwegeke. Marĩtwa makwa njĩtagwo MC MC Gĩtoero. Na ndĩ mũhonoku. Niĩ na niĩ ngoragwo mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM nĩigana meroragĩra njanjo ya Manyari. Kwĩna andũ a njanjo gũkũ? Thengiũ mũno. Wa kerĩ Mheshimiwa Moses Kuria, ũmenye tondũ nĩ ũkaga nĩ ũtũcerangagĩra ũrĩa ũgũtũgucĩria mũhunjia ndona nĩ arĩtũtongoragia na ici baũ igĩrĩ ithatũ ũguo ũnjei maũndũ magaikara me mega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga no kuga bamĩrĩ ĩno ĩyũmĩrĩrie na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Mheshimiwa Moses Kuria, kwĩrwo atĩa? Nĩ ũkwenda son? Ndina mĩaka mĩingĩ. 32 bouncing baby boy. Haya rũgama hau ũrũgamĩte hau gĩtoero. Twĩna ma MC maingĩ mũno me gũkũ. Ma MC angĩkorwo nĩũramenya we ũthiaga ũkarũgama ta niĩ mbere ya andũ ũkaria ũkarĩhwo ũkai haha inyuothe.